Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri o mweri, na magakorwo gũkũ mweri wa gatano mweri 2. Na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno, Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ tũramũnyita ũgeni o harĩa mũndũ arĩ mũthenya ũcio, mũndũ o wothe e karibu, arĩ mũthuri, arĩ mũtumia, arĩ mwanake kana mũirĩtu, ona ciana nini. Ngai wa mũrathime mũgĩũka. Kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo wĩ itũra rĩa Marũrũi, mwĩ karibu mũgĩũka. Plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana Mũrata wa Ngai mũthenya ũcio wa ũtakahota gũka. Ngai wa mũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana, mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. Amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi, nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara gũthiĩ na mbere, marĩa tũgatongorio nĩ theme ya deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthirĩ, na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ, tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome wa Mbui tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo ĩ deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. O wakana cia thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Tũgĩtongorio nĩ Sami Nene na Efatha, tũkarũka na nyĩmbo cia kũgoca Ngai. Cia mahoya na mathaithana nĩ amu itũteithagia kuonania ũrĩa tũraigua na gũtarĩria megiĩ Ngai na njĩra ĩrĩa tũtangĩhota gũtarĩria na ciugo. Roho makĩria tũkeruta kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũra muoyo. Maguta marĩa ũitĩrĩirio we wendaga ũtambũrwo kana Ngai atambũrwo nĩ ũndũ wamo. Wendaga ũagocwo, wendaga we gũtuĩke atĩ we nĩwe ũhunjagia mũno. Rĩu niĩ no thiage handũ ngĩendaga gũtambũrwo, ngĩhandagĩra inyamũ cia gũtũma ndirikanagwo mahinda-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Kwaya kũhoteka kwĩna ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka kanitha-inĩ waku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, kwaya kũhoteka gĩikaro gĩaku kũrĩ ũndũ wahanĩkire, tondũ wa kwaga kũrũgama mwanya-inĩ ũrĩa wĩ waku Mwathani arogocwo, tondũ wa kwaga kumagara ũgathaithane, tondũ wa kwaga gwĩka ũndũ ũrĩa ũĩ mwega wa gwĩkwo, kwaya gũkorwo hena ũndũ wagirie kũhingia. Nĩ o wa kana wona ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ thĩinĩ wa karabiceni-inĩ yaku wendete ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũgĩe karĩko. Swakiambo nĩokĩte nĩtũgatherio nĩwe, gĩkorwo nĩokĩte.